Nĩ Profesa Kithure Kindiki agĩkanja marũa ma athondeki a njohi cia gĩkĩro gĩa thĩ iria irĩ na gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa ũrebi. Kamĩtĩ ya ũtungata wa rũhonge rwa magoti JSC gũtigithia wĩra mũcirithania Patrick Wambũgũ akĩrĩkana nĩ athogire mũtaratara wa kũheana bũndi kũrĩ mwĩkũĩrwo ũmwe ũrĩa wanyitĩkanire na mahĩtia ma kũnyita mwana wa mĩaka 6 kĩa hinya. Maabitha a borithi kũhithũkia mananathi makĩria ya 3,000 marĩa marekũĩrwo gũkorwo maiyĩtwo mũgũnda-inĩ wa Del Monte maithĩtwo nyũmba-inĩ cia gũkomborithio mwena wa Kabati kaunti-inĩ ya Murang'a. Macio no matemo tũrĩ na riboti icio tũkũnengereria ihinda rĩa kwambĩrĩria oro rĩu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tũrĩ na Nyambura wa Wamũca arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Reke twambĩrĩrie na ici cia atĩ thirikari nĩ ĩkanjĩte marũa ma kambuni ciothe cia ũthondeki wa njohi cia gĩkĩro gĩa thĩ iria ikoragwo na gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa ũrebi nĩcio second generation nĩguo kũruta mweke wa ũthũrimi mwerũ ũrĩa ũgũtabanio mĩhang'o-inĩ ya kũhũrana na njohi cia ibango. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwe wanĩrĩire mawatho maya merũ ma kũhũrana na ũthondeki, wendia na ũnyui wa njohi ici ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia hĩndĩ ya gĩikaro kĩrĩa gĩgũtongoretio nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua arokire gũtongoria gĩikaro kĩa mwanya kĩa arũgamĩrĩri a honge itiganĩte cia ũgitĩri bũrũri-inĩ kũrĩa maiguithanĩirie kĩhĩri kĩa makinya marĩa magĩrĩire gũtacũkio nĩguo kũhotithia kũhotana mbara ya njohi cia ibango ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia bũrũri-inĩ. The government has therefore decided that this matter will be dealt with as an existential threat to the very existence of our republic because of what poison disguised as alcohol has done to our people. The trade, consumption, and abuse of illicit alcohol, narcotic drugs, and psychotropic substances now ranks as one of the 5 key national security threats that include terrorism, banditry, and livestock rustling, cultural, religious, and political extremism, and climate change. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwe wanĩrĩire mawatho merũ 25 marĩa marongoreirio kũhukia ũthondeki, wendia na ũnyui wa njohi ici cia ibango ũndũ ũmwe na kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia bũrũri-inĩ. That as a national security threat, politics, culture, religion, and other antecedents that always cloud our national conversations are removed from this matter. It is purely a law enforcement matter. Akĩambĩrĩria Kindiki anĩrĩire gũkanjwo kwa marũa ma iganda ciothe cia gũthondeka njohi cia raithi iria ikoragwo na ũrebi wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩcio second generation nginya itabanĩrio ũthũrimi mwerũ ihinda-inĩ rĩa thikũ 21 ciũkĩte gũkũ ene iganda ici morĩtio gũgekinyia mũcemanio na ministry ĩno mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Valid licenses will be vetted afresh within 21 days of this directive, with premises approved to resume operations only upon receipt of fresh approval. Kindiki ningĩ nĩanĩrĩire gũkanjwo kwa marũa ma irabu ciothe iria irĩ hakuhĩ na mĩciĩ ya andũ ũndũ ũmwe na mathukuru na gũtirĩ kĩrabu gĩgũcoka kũhingũrwo mbere ya mathaa marĩa maheanĩtwo kĩwatho marĩa nĩ thaa 11 nginya thaa 5 cia ũtukũ gũkũ arĩa othe marĩnyitĩkaga marĩtacũkagĩrio makinya ma kĩwatho. The people of Kenya must go home when that time expires. They must proceed home. And they must leave before those hours and make sure that they reach home in good time, because I'm told the speed of mobility when one is intoxicated is a bit slow. Ene ngari kana nyũmba iria irenyitĩkaga ikĩhũthĩka kũiga, gũthondeka kana kwenderia ndawa cia kũrebia kana njohi cia ibango iria iyũkagio na gũtuĩka indo cia thirikari gũkũ ene marĩkuithagio mũrigo wa gũkorwo manyitĩte itemi harĩ kwagarara mawatho maya. And those ancillary orders which are already provided in law include forfeiture of any motor vehicle that is transporting narcotics or other illicit substances, that those vehicles be forfeited to the state, and also forfeiture of premises that are used to store merchandise which falls in the category of our discussion this morning. Igũrũ rĩa ũũ, rũhonge rwa kũramata wagĩrĩru wa indo KEBS nĩ rwathĩtwo kuongerera gĩkĩro kĩrĩa njohi ici irĩendagio nakĩo kuma miririta 250 nginya miririta 750 gũthiĩ na igũrũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Thikũ cia maabithaa arĩa marahotomia njohi kana haro bara ya kũhĩtana na njohi thumu na ndawa cia kũrebia nĩ ndare rĩu. Akĩaria hĩndĩ ya kũrũgamia kana kũrugũria mawatho mahiũ ma kũhĩtana na athondeki a njohi ngananie, mũnini wa president Rigathĩ Gachagua nĩ atũgĩrĩtie maabithaa arĩa makoretwo merutanĩirie haro-inĩ ĩno, akĩruta mũkana kũrĩ arĩa maranyitanĩra na athondeki a njohi ici. Simame kwa heshima tafadhali. Andũ matanyihĩire 20 nĩ merĩga gũte mĩoyo yao kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wao kũhũthĩra njohi thumu ona thengia ya thirikari gũkorwo yakĩrĩirie birigiceni ya kũhũrana na njohi ĩno makĩria gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Mũnini wa president Rigathĩ Gachagua nĩwe ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere agĩtongoria mbara ĩno ĩrĩa akinyĩrĩirie no nginya thirikari ĩtorie. But this war must be fought. The government is in charge, and the government has never lost a war and is not going to lose this one. A decision has been made and it must work, and we must bring sanity. Hĩndĩ ya kũrugũria mĩtaratara mĩerũ ya kũng'ethanĩra na athondeki a njohi ngananie na ndawa cia kũrebia, Gachagua nĩ atũgĩrĩtie maabithaa arĩa marerutĩra kũmĩnina, akĩhe maabithaa arĩa maragonderera na kũnyitanĩra na athondeki mũkana mũhiũ. Contraband goods are coming to this country to kill our people when you are there. You are in uniform, you have the law on your side, and you simply don't do what you need to do. I'm telling you on behalf of the President and the government of the Republic of Kenya, it will not be business as usual. And when those goods come to this country, you shall be held responsible. Imwe cia icigo iria mũnini wa president agwetete ikoretwo ikĩhũthĩka kũingĩria njohi thumu na ndawa cia kũrebia arĩ mĩhaka-inĩ ya Kajiado, Migori, Marsabit, Bungoma na Busia, maabithaa nene icigo-inĩ ici makĩmũrĩkwo. There are certain areas the officers responsible must pull up their socks. The team from Kajiado, the border points of Namanga and Loitoktok are an entry point of illegal ethanol and other contraband goods. And either the officers there have slept on duty or they are part of the problem. No na gũkĩrĩ ũguo, amwe a maabithaa icigo-inĩ itiganĩte maugĩte ũmwe wa maũndũ marĩa marahotomia mbara ĩno nĩ wagi wa ũnyitanĩri kuma kũrĩ mwena wa thitango hamwe na rũhonge rwa magoti. Kamishna wa gĩcigo kĩa Rift Valley akiuga nĩ ũndũ maita maingĩ ũcũngagĩrĩria ekwĩrwo arĩa manyitĩkana kũrekererio. Find our officers have been able to arrest the traders. End up having confiscated about even 10,000 tons of ethanol, but at the end of the day it will be tested, it becomes water. Like for example, one roll of bangi is no longer an offense. Anything less than 5 liters of chang'aa will not be able to go to court. And some of the substances that eventually end up preparing some of this is not considered to be illegal. Hamwe na ũguo, maabithaa aya no mendekithĩtie kuongererwo kwa ũgitĩri makĩria nĩguo kũhũthĩria macibũ na maabithaa a matũũra rĩrĩa maratabania birigiceni ici. Chiefs were to be given 5 APs for security. That will enable them be able to move about and even be able to read the dates. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Na kũrũmĩrĩra riboti ĩyo rĩu tũkwamba gũikĩrio oro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũrĩ ona riboti ingĩ, ndũgathengie mũtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. This February, Tunakupenda Daily on Star Times. Where you make me the happiest man on earth. We're serving you hot drama and steamy romance from the best telenovela makers. Captivating Thai dramas My Forever Sunshine and My Name is Rhea. Intriguing Indian dramas Divya Drishti and My New Mother-in-Law. Passionate Filipino dramas A Family Affair and Crocodile Whisperer. Catch up on your local dose of drama on Pink Ladies. Will you marry me? Please marry me. She says yes. Yes! And the unmissable dating reality show Hello Mr. Right. Me of course mi napenda kijana. I like you bro. Renew your subscription today. Star Times. Enjoy digital life. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩhĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ ndeto mwaki mwaki irĩ haha rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno ĩno nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ũraingĩra mpesa ũgekĩra paybill number 155571 account ũgekĩra kameme nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000 tumũloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000 mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkire BCLB na ndũĩtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Nyitanagĩra naniĩ DJ Kariz na niĩ Wangari wa Macharia o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinya gatano. Kũrehera tabarĩra wendete ya kũrekereria kodi. Kameme TV. Kuma thaa inya nginya thaa thita. Ĩtia waku tũrũthĩe. Ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ndĩreĩtire mũcemanio na ndĩrakinya tene. Ndĩreĩtire mũcemanio na Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Na nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũgĩikara mũtambo-inĩ. Tũthiĩ na mbere na gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa mohoro matũra-inĩ. Aikari a itũra rĩa YMCA gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naikuru ya irathĩro nĩ matũngirio nĩ kĩmako thutha wa gũkora mwĩrĩ wa mũtumia wa mĩaka 62 ũbuthĩire nyũmba-inĩ ya mũrũ wa nyina ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta David Kinyanjui. Kũringana na bamĩrĩ ya Rose Wahu, merĩgĩte kwaranĩria na nyina kĩndũ ta ciumia igĩrĩ ũguo thiru na ũndũ ũrĩa ũramacũngĩrĩirie kuoha thabarĩ kuma o Gatũndũ nginyagia itũra-inĩ rĩa YMCA nĩguo kũmenya kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ. Nĩ aikari kuma itũra-inĩ rĩa YMCA gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Naikuru irathĩro maihũrĩtwo nĩ marakara na kĩmako thutha wa gũkũrana ũmwe wao akoretwo agĩikara na kĩimba nyũmba-inĩ gwake kwa ihinda rĩa ciumia ithatũ. David Kinyanjui na mũtumia wake mahonokire gĩkuũ ciarera thutha wao gũteithĩrĩrio nĩ maabitha a borithi kuma moko-inĩ ma mũingĩ ũrĩa uma na morũrũ maingĩ. Boniface Mũngai ũrĩa nĩ mũriũ wa Rose Wahu augĩte kwa ihinda rĩa ciumia ithatũ mamawe akoretwo akĩmũhenia ciĩgiĩ nyina ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie mohe thabarĩ kuma Gatũndũ o nginyagia Naikuru nĩguo kũmenya nĩkĩ kĩraria kĩngĩ na ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ mwĩrĩ wa nyina ũrarĩ nyũmba-inĩ ĩrĩa mamawe na mũtumia wake maraikaraga ũbuthĩte. Rĩu ira ĩ he mũndũ ũratũkunyĩire aratwĩra aratwĩra atĩ ĩhĩ cousin ya mũndũ ng'ania ĩ wĩ kũu Naikuru ĩ ndĩrona ta ahurũke ahurũkĩte. Rĩu ithuĩ twahũrĩrwo thimũ ĩ tũrona nĩ my mom tondũ gũtikĩrĩ cousin ĩngĩ. Rĩu tũrahũra thimũ tũrahũrĩra my uncle ningĩ aratwĩra atĩ my mom ĩ e sawa ĩ mũndũ ũcio ũcio ũrahũra thimũ akauga atĩ nĩ mũkuũ ĩ ndarĩ na mũtwe ũmwe Nĩ mũgũrũku. Mũngai augĩte mamawe Kĩnyanjui nĩwe wamoririe metĩkĩre mami wao aikare na mũrũ wa nyina kwa ihinda, ũndũ ũrĩa metĩkĩrire ĩndĩ macũngĩrĩro nĩ ũhoro wa kũmũkora arĩ kĩimba. Agĩtwĩra karibu twaingĩra ithuothe nyũmba, era mũtumia wake hoya, mũtumia wake ahoya ahoya, acoka aiga atĩ mwĩrĩ ũyũ mũkuũ ĩ, Ngai nĩ ekũruta wĩra nĩ egũka nĩ ekũrio nĩ ekũriũka. Hĩ twamaka twarigwo nĩ mwĩrĩ ũrĩkũ. Nĩguo rĩu Mayaniko aigire hungũrai mũrango ũcio wa e hau. Twahungũra mũrango ũcio twamba twatũngwo nĩ mũrukĩ. Twathiĩ harĩa twakora ahumbĩrĩtwo. Rĩrĩa tũhumbũririe mwĩrĩ ũguo ĩ, no kuga mbu tugire. Ndona my mum mũtwe nĩ skeleton koguo mũndũ ũyũ ti hĩndĩ ahurũ. Aikari mwena ũyũ makuruhanĩtie aya erĩ gũkorwo marĩ a ndini ya gũthomithania morutani mogomu kuona maratũrĩte maugĩte atĩ marĩ na mwĩhoko atĩ Wahu nĩekũriũka. Sisi maneighbors hatukukuwa tunamjua, watu wa kwao hawakukuwa wanamjua, hatujui wametoana wapi, lakini hawa mabibi wengine tunawajuana kabisa. Rĩu ĩ twakora my mum twakora e mũkuũ na mũtumia ũyũ ahũrwo nĩ raia haha ahonjwo aiga atĩ atĩ mũnene wao wa kanitha nga aiga ũ? Auga Mackenzie mũno. Mackenzie. Ndaririkana. Ĩĩ Mackenzie atĩ nĩwe, ĩĩ atĩ Mackenzie nĩwe mũnene wao atĩ na nĩ arokaga gũkũ. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde kamanda wa borithi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Naikuru ya irathĩro Mohamed Wako augĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩguo gũkũrana nĩkĩ mwĩrĩ ũyũ ũrekaga nyũmba-inĩ ĩno kwa ihinda rĩrĩ rĩothe. The report was made to police and we acted. Now the matter is under investigation by our DCI team. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Naikuru ya irathĩro kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Nĩ ũhoro wa kĩeha no tũgĩtigana na ũcio nĩ atĩ mũcirithania Patrick Wambũgũ nĩ atigithirio wĩra nĩ kamĩtĩ ya ũtungata wa rũhonge rwa magoti JSC. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio thutha wa Wambũgũ kwĩrĩkana nĩ athogire mũtaratara wa kũheana bũndi kũrĩ mwĩkũĩrwo ũmwe ũrĩa wanyitire mwana wa mĩaka 6 kĩa hinya na gũcũngĩrĩria kũrekererio gwake. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome thutha wa gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya ũtungata wa rũhonge rwa magoti JSC nĩyo ĩithũrire atĩ mũcirithania Patrick Wambũgũ abutirwo wĩra thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma gũthoga mũtaratara wa ũheani wa bũndi agĩtua cira ũrĩa wagũmĩire mũndũrũme ũmwe wacukagĩrwo na mahĩtia ma kũnyita kĩa hinya kairĩtu ka mĩaka 6 na gũcũngĩrĩria mwĩkũrũ ũyũ kwaga kũrĩhĩra thogora wa mahĩtia make. Ihinda-inĩ o rĩu kamĩtĩ ihinda-inĩ o rĩu kamĩtĩ ĩno nĩ yũrĩtie President William Ruto kũmba kamĩtĩ ya gũthuthuria mũcirithania wa igoti rĩa mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie Mohamed Nur Kulo nĩguo kũheana mwerekera wa kana JSC nĩ ĩkũmũtigithia wĩra thutha wa mateta kũrekererio maita 5 kĩrũmanĩrĩrio akĩrĩkana nĩ athiĩte mũgarũ na mĩtaratara ya gatiba na ya ũtungata wa magoti. Itua rĩa kwambĩrĩria mũtaratara wa gũthuthuria Nuru rĩakinyanĩirio tarĩki 31 mweri wa 5 mwaka mũhĩtũku akĩrĩkana nĩ acerithĩirie na njĩra ya kwĩyendera kũheana matua ma macira matanyihĩire 116 marĩa marĩ mbere yake na ũguo kamĩtĩ ya kũrora mateta maya ĩgĩthondekwo na tarĩki 22 mweri mũhĩtũku kamĩtĩ ĩno nĩ ĩraheanire riboti na mendekithia mayo marĩa monanĩtie atĩ harĩ mateta 5 marĩa maikĩtio 3 nĩ mararĩ na ũritũ wa kũheana itũmi ciake kweherio. Wona President amũkĩra rĩendekithia rĩa gũthondeka kamĩtĩ ya gũthuthuria Nur kwamba kũmũrũgamia wĩra kwa ihinda rĩa thikũ 14 na moimĩrĩra ma kamĩtĩ ĩno nĩmo makaheana mwerekera wa kana nĩ agabutwo wĩra kana ca. Hamwe na ũguo kamĩtĩ ĩno ya mwanya nĩ ĩrarĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũthuthuria acirithania angĩ arĩa maracukagĩrwo mahĩtia matiganĩte kuma Januari ya mwaka mũthiru na harĩ mateta 85 37 nĩ marateanĩirio na mĩthingi ya gũkorwo matirarĩ na ũritũ wa gũthiĩ na mbere na mũtaratara wa gũthũrimwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Nĩ gũtumũkĩte ndũgamano gatagatĩ ga kanitha wa Jesus is Alive Ministries wa Mũthikabu Margaret Wanjirũ na rũhonge rwa reri Kenya Railways kĩhumo kĩa ndũgamano ĩno arĩ mũgũnda ũrĩa kanitha ũyũ wakĩtwo. Kenya Railways ĩkiuga atĩ mũgũnda ũyũ Wegwatĩirwo kuma kũrĩ rũhonge rũrũ. Kanitha-inĩ wa Jesus is Alive Ministries ũrĩa ũtongoragio nĩ mũthikabu Margaret Wanjiru gũkũ Nairobi, nĩkuo mũmori wa rũthingo rũrũ rũrigicĩirie kanitha ũyũ wambĩrĩirie. Ndagĩka nini thutha-inĩ, ndũgamano yagĩa igũrũ gatagatĩ-inĩ ka arũmĩrĩri a kanitha ũyũ na maabitha a borithi arĩa matauma na uniforms na nĩ megwĩkunĩkĩte mothiũ mao, kũrĩa marutũrũrire Bishop Wanjiru na arũmĩrĩri ake nja. Ona wandĩki a mohoro matinatigĩrĩrwo harĩ hathara, amwe ao magĩthũkangĩrio kamera ciao. Gũtirĩ court order, gũtirĩ katathi tũhetwo, gũtirĩ mũndũ agũtwĩra kũrathiĩ, no gũtũhũra matũhũra. Nitani nĩ manyuna kũgũrũ na manyuna guoko, ndorete thibitarĩ, no gũtikĩrĩ ũhoro, bora matikaiya indo citũ. Na rĩu no kũmomora maramomora rũthingo, marathiĩ ora mbere makĩmomoraga, makĩmomoraga, rũgamĩrĩirwo nĩ thigari ciothe ciĩna mĩcinga mĩnene mũno marũgamĩrĩire hau. No rĩu kĩeha nĩ atĩrĩrĩ, thigari ici nĩ cia thirikari, na niĩ ndĩciragia ona niĩ ngoragwo ndĩ thirikari. So you can imagine angĩkorwo rĩu niĩ Bishop Margaret Wanjiru indo ciakwa no ciũke kuoywo ndĩrĩ o kuo, ĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ na mũndũ wa kũmũrũĩrĩra? Bishop Wanjiru augĩte ũndũ ũyũ umanĩte na rũhonge rwa reri rwa Kenya Railways kwenda kwĩyoera mũgũnda ũrĩa kanitha ũyũ wakĩtwo. Ici nĩ nyũmba citũ, na mwena ũyũ ũngĩ nĩ kahawa, nĩ kahawa house. Haha hatirĩ reri, haha hatirĩ nyũmba ya reri. Ithuĩ Werungarĩ-inĩ yothe nĩ nyũmba cia private, nĩ andũ megũrĩire nyũmba ciao. Ta rĩu ĩno yakwa ndakĩgũrire rĩ, nũ ũtoĩ ngĩgũra nyũmba ici cia Nairobi? Mũndũ no oke auge haha hena kĩndũ gĩake, ona gatĩri inji ĩmwe. Haha hatirĩ tĩri wa mũndũ, nĩ matige gũthaka. Nake Ngai nĩ egũka, nĩ egũka na njĩra nene. But you can see there is another force enye iko nyuma, yes, enye inataka kugrab hii shamba yenye iko hapa. Yeah. And there's nothing short of that. Kwa sababu huwezi ingia kwa shamba ya mtu bila ene, na hii kuna kesi hadi kotini. Yes. Even the respect for the rule of law. Wanjiru nĩ akararĩtie uge wa atĩ kanitha wake nĩ wĩgwatĩire mũgũnda wa rũhonge rwa reri, akiuga gũtirĩ mũndũ mũmenyithĩtie igũrũ rĩgiĩ ũmomori ũyũ, kuona ona cira wa mũgũnda ũyũ ũrĩ o igoti-inĩ. We have our title deeds, my dear. This is our property we bought. We have title deeds. We have no debt. We owe no man. That property is ours. This property is ours. Hii ile maombi tutaangusha hapa leo itaanguka na mtu. Wasinichezee. Na hiyo yare gũthiĩ na mũndũ. No amenereirie mũtugo ũrĩa maabitha a ũgitĩri maingĩrire kanitha-inĩ ũyũ, akiuga aingĩ a arũmĩrĩri arĩa mauma thĩinĩ nĩ maguraririo nĩ maabitha aya hĩndĩ ya ndũgamano ĩno. My message to the president is that he needs to stop land grabbing in this country. He needs also to respect some of us who campaigned and worked for him and who pray for him and still work for him. He needs, they have to be dialogue. Ningĩ no orotete thirikari, akiuga maabitha othe a thirikari nĩ mamũhingĩire matũ mao na gũtirĩ ona ũmwe ũgwĩtĩkĩraga kũmũthikĩrĩria ona kana kũmuoera thimũ. Gũtirĩ mũndũ ũroya thimũ ũmũthĩ. Nĩkĩo marauga, nĩkĩo marauga atĩ matũmĩtwo kuma igũrũ. Unajua sasa kuna mtu alikuwa anaingia. Ngai nĩ atũiguĩre tha na atũteithie, tondũ no Ngai okire. Ĩno no Ngai okire. Korwo nĩwe wũicira twathuranire rĩ, Ngai nĩ atũiguĩre tha, tondũ niĩ ndiĩ ndeciria mũno okĩra rũcinĩ. Ecirie gũka kũhutia kanitha yakwa kana buroti ĩrigani na kanitha yakwa. Ndiĩ ndeciria ũguo, kwaria ma. Atĩrĩ, nĩyo thirikari ya campaign-ire ũtukũ na mũthenya tũkĩhũthĩra mbeca citũ, nĩyo rĩu ĩratũtunya indo citũ, nĩyo ĩratũtunya buroti citũ. For real, ona ndiretĩkia, no nĩ megũgĩtwĩra ũrĩa marenda. Handũ-inĩ Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi. Reke tũmũrĩke ndeto ingĩ. Mũcirithania kana maabitha a borithi mwena wa Naivasha nĩ mahithũkirie ngari ithatũ, mĩtambo ya kompyuta na indo ingĩ cia mamirioni ma mbeca hĩndĩ ya birigiceni ĩrĩa ĩtabanirio matũra-inĩ matiganĩte ma taũni ya Naivasha. Kũringana na mũnini wa county commissioner mwena wa Naivasha Mutual Kisilu, ekwĩrwo atano nĩ maikĩtio ngono magĩkuruhanio na ũici ũcio. Ngari ici ithatũ, rori ĩmwe na ngari igĩrĩ nini, ciaiyirwo tarĩki itiganĩte mweri wa kerĩ mwaka ũyũ, na no ene cio mangĩheana rũgano rwa gĩcanjama kĩrĩa matũnganire nakĩo moko-inĩ ma mbatũni ya ekinaĩ arĩa makoretwo makĩagagia ahũthĩri a barabara nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru. Kũringana na DCC wa Naivasha Mutua Kisilu, ũmwe wa ene ngari ici na bamĩrĩ yake magagirio nĩ mbatũni ĩno kwa ihinda rĩa mathaa 5. Mwene ngari ũyũ ĩngĩ nake akiunangwo magũrũ, rĩrĩ nake ndereba wa rori ahahamirwo kĩmwĩrĩ na mbatũni ĩno ĩgĩcoka gwĩthara na ngari ĩno hamwe na mĩrigo ĩrĩa akuĩte. Labda sasa huyu aliyeimba alitaka fidhaa, kwa sababu unajua kutoka Mai Mahiu kwenda Mau Summit Ile safari ni safari inaweza kuwa ya mwendo wa polepole, so ni rahisi wawe wana target bidhaa ambazo ziko ndani ya yale magari. Lakini kwa haya magari madogo, bila shaka wale watu ni waizi ambao wana target gari lenyewe. So labda walikosa nafasi ya kuivukisha ama kuipeleka mahali walitarajia kwenda. Maabithaa a borithi makoretwo makĩhũra birigiceni kũrĩa marahithũkirie ngari ici ithatũ, mĩtambo ya kompyuta hamwe na indo ingĩ cia mamirioni ma mbeca. Hizi zilimeibiwa Naivasha na kukuwa recover Naivasha. Magari yamekuwa recovered katika maeneo tofauti ya nchi. Moja likakuwa recovered kule Narok. Kũrũmĩrĩra birigiceni ĩno ekũĩrwo atano nĩ maikĩtio ngono rĩrĩ OCPD wa Naivasha Stephen Kirui augĩte maabithaa a borithi no marethana na mwĩkũĩrwo mũnene wa wĩkinaĩ ũyũ. Wale wawizi wa mabafu ambaye tumepata akiwa ameiba gari hiyo Dualis pande ya Nakuru. So huyo tumepeleka kotini, amechukua plea, amepewa bond ya 1 million, ameshindwa na ako rumande kwa sasa hivi. Kuna suspects wako wengine wameenda kotini tayari. Nafikiria ni moja tu bado wako at large, lakini wengine wote wawizi wengine wote huu wamekamatwa na wako wamepelekwa mbele ya mahakama. Kũrekwĩrwo ekinaĩ aya makoretwo makĩagagia ahũthĩri a barabara nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru metuĩte maabithaa a borithi. Unajua watu wakisema ni police uniform lazima uthibitishe kama kweli ni police uniform ama ni kufanana zile zimenunua, maana soko sasa zinauzwa mangwada ambayo yanafanana kabisa na ya polisi. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa. Nĩ ngatho mũno Ngina wa Wandũrwa na riboti ĩyo nĩyo ĩgũtũhe kanya ga kwamba gwĩkĩra gaturumo mohoro matũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩguo ona ciahanda thaa 3 nĩ tũkona kanya kangĩ ga gũkũnengereria riboti iria tũragĩthiĩ na mbere na gũgũthagathagĩra ũtukũ ũyũ. Nĩ ngũkwendithĩria wĩroreri mwega tũcemanie ona ciahanda thaa 3. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri tuma na Nyambura wa Wamũca arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.